O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Karibu sana. Nĩ wega mũno makĩria. Wa mbere twacokia ngatho, nĩ tũkenaga rĩrĩa twagwĩta Nĩguo. ũgetĩkĩra gũka tunanĩre njũng'wa. Asante. Geithia eroreri Reke hwainĩ. Ndimageithie arĩa othe maratwĩrorera na kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa makĩrĩ nja wa bũrũri, tondũ thikũ ici nĩ gũkoragwo na communication ya mĩthemba mĩingĩ. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na mũno ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Naikuru, tondũ tugaga o mũndũ he kũrĩa aumĩte na hena arĩa makoragwo mathondekete mũndũ ũcio nĩguo oneke at the national stage. So it's important to thank them. Na kĩama gitũ kĩa DCP, party leader witũ, tũrarĩ Kajiado thikũ 3 kuma Friday, tukĩgera Kitengera, tukĩgera bara njũru mũno ĩtagwo Mashuru, ĩtagwo Kajiado Mashuru, kumĩrĩra mwena ũrĩa wa njĩra ya kuma Emali. Bara ĩyo yarĩ njega mũno twĩkinya handũ hana 3/4 yayo nĩ bara njerũ no ĩihũire marima. Bara ĩmwe nĩ bara ĩmwe yakinya handũ rĩ, nĩguo ndĩroragia ngerwo contractor marĩ erĩ, ũmwe agĩthondeka bara wega mũno no hanjĩrĩria handũ we hau bara marima na nĩ njerũ, nĩ kĩndũ 3 years, ti bara ngũrũ. No, nĩ Ndoria bara rĩ, njerũ. ngĩrwo nĩ ũmwe mũtongoria wa bũrũri tũrĩa yakirwo last regime, arĩ ũmwe mũtongoria mũnene wa gĩthirikari akĩheo tenda. Ndagĩkire ũrĩa gwĩkagwo, yani ũrahura rami ũkona tĩri hatirĩ kĩndũ gĩkĩre iria nĩwone bara ciĩtagwo low volume. Low volume ĩyo rĩ, nĩ kaũndũ ga gũthondeka bara haraka ũkarĩhwo, tondũ low volume rĩ nĩ yake volume angĩkorwo ndĩngĩthiĩ mĩaka 3. Nĩ ta bara ĩho yumĩte handũ hetagwo harĩa Naikuru, bara ya pipeline ya kuma Naikuru gũthiĩ pipeline ũguo, gũthiĩ Mũtaita, gũthiĩ ũguo handũ hetagwo Miti Mingi, gũthiĩ Mau Naroko na gũthiĩ Stobiri, bara ya 3 4 years ihũire marima rĩu ndĩtũmĩkaga. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kaba ona bara ĩyo yũke ĩtuĩke maramu oro rĩmwe kana ĩngĩathondekirwo wega, kaba mbeca ici ngaingĩhe Njenga nĩguo bara ĩyo ĩka atĩa. Thaa ici Ngai nĩ mwega, kũu nĩ tũrathirio wega na kĩama gitũ na twĩna support nene mũno Kajiado. Governor wa DCP, women reps, senator, my MP Kajiado, Ngai angĩteithia, all of them five, nĩ ũndũ wa ũrĩa mathabu mahana, andũ aitũ nĩ aingĩ mũno. Mũgeithĩke mũno arĩa mwatwamũkĩrie kũrĩa haha Kitengera, arĩa maratwamũkĩrie kũrĩa gũtegwo Kĩmana, kũrĩa Oloitoktok, kũrĩa guothe tũrarĩ Ila City, ira kanitha wa PCA. Tũrakora bara ĩraunjĩtwo maita matatũ kuma Ila City gũthiĩ boundary ya Taveta. Bara yũkĩte ĩgakinya Ila City, kũu nĩkuo ĩconnectĩte two counties na Njenga njuge ina nacen gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta thirikari gũ connect at least Kajiado rĩ, nginya sub county cierĩ rĩ itira connectĩta, gũtirĩ bara. Haya, ĩrĩa ĩngĩ ĩyo yumĩte Ila City yagĩrĩirwo gũ connect Taita nĩguo ũtonga wothe wa Taita ũgoka Kajiado, naguo wa Kajiado ĩyo nĩyo connectĩte Rift Valley na Coast. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kuma kũndũ gwĩtagwo harĩa Namanga, yagĩrĩirwo gũ connect Ila City kana Kĩmana, ĩ connect nao two sub counties, ĩno ya mwena ũyũ na ya mwena ũrĩa. Those are the things you are saying. Ningĩ twarĩ okuo ningĩ na party leader witũ ningĩ Naroko gũtirĩ bara at all, thĩna mũtheri kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, much as nyumĩte ta Naikuru rĩ, na nĩkuo ndĩrahũranĩra gĩtĩ kĩa senator rĩ. Senator nĩ both county na national, no mũhaka ũkorwo na view ya what is happening in other counties nĩguo ũkahota gũcira wakinya gũkũ, ũkahota kuga atĩ haya kũhana ũna, kũhana ũna. Waigua kĩrĩro kĩa Kajiado rĩ, ũkamenya kũndũ gũkũ kwĩna thĩna. Kũrĩa ũkamenya policy ta ĩyo ndĩramenyire ũhoro wa bara kwenjagwo Njenga cigathira within 3 years, no maka tũmenye no warĩhirwo contract yaugĩte bara cigwĩkwo atĩa ciathira na mĩaka 3. Bara ya D366 yumĩte Bahati ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Sorai, ĩkagera Majitamu, ĩkenyigicwo na kũrĩa kĩanda kĩanda sana. Bara ĩyo Njenga witũ yahũrirwo rũhĩ yakwo nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa andũ magunagwo ya 3 billion, ndĩrĩkĩtie kũrĩhwo. Contractor gwa ndarĩkĩtie kũrĩhwo, ĩihũire marima. Rĩu kũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkwanjĩrĩra nĩ kũrĩhwo acokerei kana egwĩkwo atĩa? This is one problem I've seen. Bara no maka iconnectwo sub county by sub county. Ũmũthĩ wĩ store mbili Njoro, no maka ũcoke Naikuru town nĩ gũthiĩ Nairobi, gũtirĩ bara ĩra connect store mbili Mau Naroko kũgerera Girigiri kumĩrĩra lami. These are the problems you are talking. Hĩndĩ ĩrĩa Njenga mũratũria agenda citũ nĩ kĩrĩ nĩkĩo tũrathiĩ ground ithuĩ, ũgathiĩ ũkĩrorĩra ũkona ehe issue ya maĩ borehole ũrĩa cingĩũka citeithie, Nĩ ũndũ wa ũrĩmi, ũkona bara ritarari atongoria arĩa maraunjaga bara icio maita mana rĩ, matithiaga na bara kuma mĩaka ta 10 nĩ gatege nĩkĩo atonaga arigagwo nĩkĩ mũrarĩra ũhoro wa bara, tondũ we ndathiaga na bara. Ithuĩ twagũtha bara mathaa 4 kuma Kitengera, 4 hours ũtukũ nginya tũgĩkinya Kĩmana, nginya tũkiumĩrĩra bara ĩrĩa ya rami rĩu ĩrĩa ĩnyitĩte mari. Hau rami- Gũthiĩ Oloitoktok. Rami kũu ĩthondeketwo na ngurumara. Ndĩrakwĩra ũrona tu nyamũ nĩ ya 3 years wakĩrũgama ũkoria andũ kũhana atĩa. Mtu alikuja akaenda na ĩrĩa he mũndũ nderio nĩ mũcaina wathondekire face ya mbere, mũcaina, very smooth road, no ũrĩa ũngĩ rĩ, mũndũ witũ tondũ aheirwo tondũ nĩ connected gĩciaca nĩguo eke atĩ arĩe mbia, na ũguo nĩguo gwathire. Rĩu rĩ, wa kerĩ, Njenga, nĩ tũruzire mũhunjia wa bata mũno mũno wĩtagwo Reverend mũno Julius mũno mũno Ndumia mũno mũno. Wa kũrĩa Tabuga PCA na personally ndahũrĩra moderator wa Nakuru East wĩtagwo Paul Mwangi wa Home, ndamũhe pole ciakwa on behalf of the political class ya Nakuru County, na ndacoka ndaheane pole kũrĩ andũ othe a PCA parish ĩyo, andũ kũndũ guothe, na general, na general moderator wa General Assembly, 24th General Assembly, Right Reverend Thegu, ndĩmere on behalf of political class nĩ tũga nĩ sorry mũno. No njoke njuge atĩrĩ, Njenga, tũtirauga nĩ wega mũndũ kũragwo kĩrabu-inĩ kana barabara-inĩ kana mũciĩ gwake, no hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire mũndũ nĩ egũkorwo compound ĩkĩrĩtwo ĩgaconsecratwo rĩ, magathiĩ magabunja nyũmba rĩ, magakora mũhunjia wĩtĩrĩirio maguta nyũmba gwake rĩ, njũragia atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo nĩ kĩ rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ kĩraruta andũ makorwo matarĩ na fear of God, magathiĩ nyũmba ya Ngai gũita thakame? Niĩ ndikuga nĩ kĩ, na ndĩrenda gũkorwo ndĩ very careful. Nĩ nyonire story ĩmwe ya run on one of the media houses makĩhonjia andũ hau. Niĩ ndikwenda gũthiĩ that direction. Nĩke twĩre rũhonge rwa ũthuthuria. Nĩ ndaria na county commander thaa ici. Ndera county commander ũndũ wa mbere, tondũ he watchman marahũrire maronire nĩ akua magĩthiĩ, no Ngai nĩ aramũhonokirie e thibitarĩ. E thibitarĩ. Ndera county commander tũtikwenda rũgano atĩ harĩ mathiĩ mamũraga. Ndaria nake thaa ici, ndera Samuel Boit, please make sure mũndũ ũcio tũ nĩwe wĩna ũhoro wothe, tondũ nĩ amonire, ena a lot of evidence, athiũrũkia hau 24 hours nĩguo agakiuga ũrĩa ũĩ. Koguo kwĩ watchman ũcio nake family yake, pole sana, to wish him quick recovery, but I wish to condemn that. Tũngĩkinya hau, Njenga, Ngai arakare nĩ gũita thakame ya athĩnjĩri Ngai, nĩ tũkuona ũru mũno. Koguo ithuĩ tũrenda, ndera Boit, tafadhali, mathaa 24 rehe riboti ũhoro ũcio, tũtiga matigũtinda magĩthiũrũrũkia ũhoro ũcio. And you know, mũtungatĩri Julius Dumia nĩ brother ya mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Thairũ wa Benz, ũthondeka Benz harĩa Wilson, tũmwĩtaga The Bench. Oh, nĩguo. Koragwo tũkoragwo nake kĩama gĩtagwo Bob's Bench. Pole, pole sana, pole sana to the pole whole sana family. Kũrĩ family. Kũrĩ family ĩyo. Tũkamũhoera. Nĩ gĩko kĩũru mũno atĩ nĩ mũkwenda Kanitha-inĩ thĩiniĩ. What njugaga, Njenga, nobody deserves to die. Ngai nĩwe wĩna rũtha rwa kũruta muoyo, tondũ nĩwe ũheanaga muoyo. We God ti waheanire muoyo rĩ, how do you think you have the right? Whatever it is, let me tell you, na twenda kũmenya nĩkĩ kĩu, tondũ tũngĩthiĩ gatindo kau, tũngĩaga kũmenya gatindo kau kanjĩrĩrie, twanjie andũ mamenye, ah, koguo na mũthĩnjĩri Ngai rĩ, tũngĩhĩtania no tũmwĩke tũmũgerere. It's very Pole unfortunate. sana, pole Njenga, sana. ũkĩhũrĩra rĩ, nyuma harĩa bypass, athuri mekũnjĩtĩte, athuri twendi mena container ciao cihingĩrĩirio poti since January, ciarĩ na indo cia Valentine, indo cia Idul Fitr, indo cia Easter, arĩa maheagwo andũ acio makorwo mahetwo nĩ andũ anini anini, makaheo wĩra wa gũthiĩ China kũrehe mĩrigo. Consolidating. Consolidators, makanengera consolidator ũyũ rĩ na KRA rĩ, magĩthiĩ makĩruta mĩrigo ĩmwe ĩtarehirwo igoti. Hĩndĩ ĩrĩa mamenyekire rĩ, KRA ĩgĩcoka thutha ĩkiuga atĩrĩrĩ, ambai mũrĩhe, tũkũnyita mĩrigo ĩno ya andũ aya angĩ othe onokorwo matirĩ na mahĩtia, mwambe mũrute, mwambe mũrĩhe igoti rĩrĩa mũtarĩhire ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa mwoire. Thaa ici twaria nawe, andũ 5,000 arĩa mena marĩ indo ciao container 200 cihingĩrĩirio harĩa, Njenga, aingĩ ao 90% nĩ a Nyamakĩma. Mekũnjĩtĩte handũ kĩhũrĩra thimũ nda manjĩra andũ acio harĩ 5,000 acio nĩ directly andũ arĩa na economy ĩrĩa ihingĩrĩirio mĩeri 6 rĩ, mangĩthiĩte makoya mbeca icio makaruta indo ingĩ China maita maigana ũna, maita ta matandatũ, tũitĩka mĩeri 2, nĩ hathara nene mũno. Njenga, wĩtĩkĩrie njuge, please, ona tũkĩonaga thĩna ũrĩa kũhana, nĩ tũtige kuongerera thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa twĩna andũ aitũ. Nĩ ndĩrenda kwerũria chairman, nyonie marũa mangĩ nĩ mandĩkĩirwo minister wa trade, Lee Kinyanjui, makobeirio chairman wa KRA, please. Onongorwo rĩmwe nĩ nyamũ nĩ yatuĩkire captured maũndũ mothe, no mwaka thimũ ciume kuma igũrũ ciakua ũrĩa kũrathiĩ na mbere honge icio ciothe cia thirikari rĩ, ũngorwo wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici rĩ, ndũkiuge ta Esther atĩrĩrĩ, hihi ndĩ haha nĩ ũndũ wa kahinda karĩkũ ũgĩteithia andũ Such a aitũ time as this, weherie yeah. nyamũ icio, container icio 200. Reke andũ a Ngai mathiĩ free, reke makĩrute wĩra, twetereire next year, Njenga rĩ, andũ magĩkorwo me muoyo. Manjĩra njũke tu, Njenga itũ, njuge na nĩweka nĩ kahinda kau wahe njuge nĩ ũru mũno, njĩke public appeal na nĩ tondũ mandũmire niĩ. Rũciũ nĩ ngathiĩ gwetha chairman Ndĩritũ mũrĩithi ĩtu wa gavana wa Laikipia, ndĩmwe Ndĩritũ wĩ gĩtĩ-inĩ ati icio no tona kiuma kana rĩrĩa ũrauma rĩ, ndũgĩũke ũteithie andũ aya ai okorwo he kaũndũ keho ũteithie. Nyitai mũndũ ũrĩa mũramenya nĩwe wekire wĩkinaĩ akĩiya mbia cia KRA, tia kũherithia andũ arĩa, tondũ aya angĩ rĩ, ũrĩa nĩwe consolidator nĩguo ũcio nĩwe ũĩkaine nĩ KRA, aya angĩ matirĩ na mahĩtia. Na kwĩna andũ angĩ 5,000 marahũrĩra thimũ andũ 200 makĩmũria indo ciakwa ciĩkũ. Imwe nĩ cia expire. Every day mararĩha 400,000 nĩ ũndũ wa storage na demurrage thĩinĩ wa port ĩno ĩ haha Mombatha. Ruo rũrĩa twĩna ruo rĩ, Ngai nĩ ũtũhonokia. Ũhoro wa pending bills, Ũhoro wa nyamũ ici cia KRA, Naivasha KRA ĩragũithirie ngari ithano, 5 vehicles cia KRA staff. Marathiaga tũtuka tuothe nginya twa kwendia thwiti, makiuga ũrĩhe igoti. Ũrakama, ũrakama nginya ngingo-inĩ. Handũ ũthiĩ ũ expand o mũndũ arĩhe ciringi 20 cia KRA. Thirikari ĩno ĩtĩkĩtie ĩkũnyonye ũthire, rĩu wathira rĩ, ũcoke wĩke atĩa? Ke twambe twarĩrĩrie cianyu cia mũthenya wa Saturday. Saturday. Saturday nĩ mũgakorwo na nominations. Nĩ mũgathiĩ nominations nĩ DCP, nĩ John UDA no magakorwo na ciao. Nĩguo. Mwĩharĩirie atĩa? Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, nĩ wega mũno Njega. Tũraugire atĩrĩrĩ, handũ ha kuga kwĩrangĩra andũ maũndũ maingĩ next year rĩ, ĩno tizi haha. Ngai nĩ atũreheire kamwaka kamwenye. Ithuĩ twanjia na nomination. Andũ arĩa othe marenda itĩ cia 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 DCP kũrũgama na tigiti othe nĩ meyandĩkithĩtie, nĩ twĩbangĩte andũ arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu, na nĩ Saturday, ti kũnene, nĩguo twĩke tizi. Tũrenda atĩrĩ kwĩra mũikari wothe wa Karau, tafadhali, na ndĩguo haha ndĩ nĩ mũtongoria wa mĩbango yothe, mĩbango ĩyo twĩnayo thaa ici nĩ ĩno. Please, Karau, ti Rigathĩ wa Gachagua party leader witũ, ũgoka kuga nĩ ũkũheo tigiti. Ndĩrenda tũrĩkanĩre wega nĩ ũndũ wa tũkiuma Karau tũgĩthiĩ next year. Karau inyuothe mwĩna wĩigĩrĩrĩki ũkĩrai rũcinĩ. Thiĩ harĩa ithandũkũ-inĩ, andĩka rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũrenda anengerwo tigiti nĩ Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP. Tũrenda tũkorwo twĩ very careful haha. Tiga kuga atĩ nũ kĩama kĩrenda. Thimũ, andũ mathire makĩhũra thimũ. Kĩama kĩrenda ũ? Kĩama kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩa mũingĩ. Reke andũ mathiĩ harĩa mauge marenda ng'ania, marenda ng'ania, arĩa othe meyandĩkithĩtie. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa tũtũraga tugaga. Mũrarora kĩ? Nĩ kĩ mũrarora? Rorai mũndũ wĩna capacity atĩ nĩ ekũhota kũmũteithia, nĩ ekũhota gũthiĩ kũneo nyama Nairobi amĩethe harĩa ĩrĩ, tondũ nyama imwe itionekaga handũ thĩ, nĩ ũthiĩ wethe nyama, ũkorwo na capacity ya gwetha nyama. No ũnyitanĩre na mbunge arĩa angĩ a kĩrĩma, ũnyitanĩre na maseneta na magavana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo community interest, ũhoro wa kĩama kĩa rũrĩrĩ na mbara ya rũrĩrĩ. Ndũngiuga ũtwĩre Njenga wĩ national, gũtirĩ mũndũ wanjagia national. Ona ndamba gũkũgeithia andũ a Naikuru tondũ nĩo manjiarire, nĩo mendirie ngũkũ ngĩthoma, kũu nĩkuo a maitũ marĩ a tata, my mother, my brother ciothe cihũrĩte kũu guothe Naikuru, nĩkĩo ndĩ haha. Koguo no mũhaka ngorwo na capacity ya kũmateithia, no nyitanĩre na arĩa angĩ. Twakinya Nairobi, tũnyitane na Ikamba, na Baruya, na arĩa angĩ, Maathai, arĩa angĩ, Kalenjini, kũrĩa North Eastern, rĩu tũke tũthondeke bũrũri. Koguo twenda kuga atĩrĩ, ũka gũtwĩraga atĩ Njenga wĩ mwega mũno. Niĩ ndĩ mwega ĩ, ona nĩ ndutĩte wĩra ĩ, hana mwega mũno ĩ. Koguo na to mũhaka thiĩ na kĩama kĩrĩa kĩrathiĩ onakĩo nĩ raia. Njoke njuge ũhoro wa ciama. Njenga, Wanjikũ nĩwe ũmenyaga kĩama kĩrĩa arenda gũcagũrana, gũcagũra candidate nakĩo. Tũtuĩke kahora. Na nĩkĩo kwĩna ciama nyingĩ. Twĩ hamwe, Wanjikũ nĩwe ũmenyaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda mũndũ witũ oke na kĩama gĩkĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua andũ makiuga anga tũcemanie, twĩke joint, anga nomination na kĩ gĩothe, tũtige maũndũ macio mothe. Wanjikũ nĩ aramenya kĩmera gĩkĩ kĩa mwathani Jesu Kristo gĩa mwaka 2026 rĩ, 2027 rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ tũrenda rita rĩrĩ? Tũrenda kĩama gĩkĩ. Koguo tũrenda atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrũgama rĩ, nĩ marũgame na kĩama gĩkĩ. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ũthiaga ũgakora kĩama kĩna candidates aigana ũna, kĩrĩa kĩngĩ kĩna aigana ũna, kũringana na interest ya andũ arĩa menakĩo na kĩama kĩa kĩ ground. Koguo andũ a Karau, hinya wothe nĩ inyuĩ tũranengera. Thaa ici ũguo we have submitted to you. Tafadhali mwĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, mũneane mũndũ, anengerwo tigiti, anengerwo tigiti wa kĩama, tũgwe kuo ithuothe twĩke ũrĩa Ngai egũtũteithia. Niĩ ndĩrenda kuga ndĩnyihĩtie mũno na ũnjĩtĩkĩrie Njenga tondũ ndĩ mũkristo. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, atũteithie tũtigoka haha rĩngĩ, tũke haha TV-inĩ tũke tuge nĩtwairwo kura ta mbere. Nĩ twacindĩte na niĩ on record ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ a Mbeere North tondũ ndarĩ kuo wiki igĩrĩ twĩna mheshimiwa. Ndarĩ kuo daily na andũ othe marĩ one term, andũ othe marĩ andũ aitũ. Ithuĩ twairwo kura kuma thinacara nginya thaa ĩmwe cia hwainĩ. Hĩndĩ ĩrĩa matarire makĩona nĩ tũmahotete, magĩthiĩ makĩhiũka, makĩhinga ituo 32 cikĩaga kuoneka, nĩguo minister athire kũndũ, athire gĩtuo kĩmwe, akĩrũga ritararĩ, na kura magĩthiĩ makĩongerera, makiuga, in a nutshell, tũtwehere, tweterere cira ũcio tondũ ũkĩrĩ igoti-inĩ, tũtigoka kuga tũrĩ acinde. Rĩu tũgĩtigwo na heno ya rĩrĩ, nĩ tũretĩkia Ngai nĩ tũgũcinda legally, igoti-inĩ, no nĩ twatigirwo na heno ya gũcindwo politically nĩ ũndũ wa kũiywo. Rita rĩrĩ rĩ, Ngai atũhe ũgĩ na hakiri, na methodi ciothe cia thĩ ĩno, na cia igũrũ na mahoya maingĩ mũno, gĩtĩ kĩa Karau tuoe rũcinĩ na gap nene. Ũiyano ũyũ ũkaga rĩrĩ. Mwĩna andũ aigana ma arĩa arĩa Thaa ici, no, I need to confirm that, no nĩ andũ twĩna andũ kĩndũ atandatũ, mbere marĩ kenda, no hena arĩa marĩhĩte. I need to confirm that, I need to confirm the numbers very well, ngũ confirm ro rĩu, arĩa meharĩrĩirie gũthiĩ, gũthiĩ nomination. Njoke njuge he kaũndũ, he riboti twaheo. Njenga reke twarie ũhoro wa ma. Na nĩ tũtigũticwo ithuĩ. Rita rĩrĩ tũraugire Ngai agĩtũteithie. Mbara ĩrĩa waigua yahoyagwo nĩ andũ, nĩ Aisiraeli, ciana cia Isiraeli cigĩthiĩ kũrũa na Filistini rĩ, thaa ici hatirĩ mbara ĩngĩ twetereire nĩ ĩno ya ciana cia Isiraeli. Na mbara ĩno yarĩ so, yarĩ so powerful nginya kwĩ Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciathiaga kũhotwo, Ngai nĩ auragia mbura na thunderstorm. Iga confuse andũ othe nginya makahota. Hena andũ marathiĩ kũgũra mara approach anake makamagũra ibandĩ. Atĩ 5,000, 10,000. Makoya kĩbandĩ It is kĩa mũndũ. practical. Niĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa Njenga njĩria andũ igana nĩndoka gũkũ, mahũra thimũ ta 20, manjĩra mbaithiĩ uge hena andũ anake, andũ mareka ũguo ĩ, maratonya kĩrabu kũndũ kwĩna pool, handũ anake marĩ, ũndũ wa ndagĩka haiya, haraka haraka, rehe gĩbandĩ, rehe gĩbandĩ, 5,000 kana 10,000, wa negotiate mũno kaheo 10. Twĩ hamwe. It is literally, it is happening all No. around. Nĩ mũthuri Timbae, ti mwana ũragũrĩrwo kĩbandĩ kĩu, nĩ mũndũ mũgima ũcio, nĩ mũndũ wĩna mĩaka Ũcio 18 nĩ mũndũ wĩna 18. Mũndũ ũĩ ũhoro wa gũtua matua Ũratuĩka nĩ make. Mbeũ njĩthĩ, nĩ nguga maũndũ merĩ, tondũ tũtikũgũra guoya. One, youth aitũ, tafadhali, it is your future, it is your destiny. Tiga kũingĩra mũtego ũcio, tondũ ona wĩra ũgathiĩ kũheo wĩra nakĩ, ũcoke wage mbia cia gũthiĩ gwĩka atĩa, kũ renew, nĩwethũkirie maica maku. Secondly, tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũthũkĩte mĩaka mĩingĩ, hena hope atĩrĩrĩ haha atĩ at least rĩ, onokorwo nĩ gũthũkĩte na atongoria wathurĩte rĩ, hena hope atĩ next year rĩ, kwanjĩrĩria karawa ĩno na kũrĩa mbere rĩ, tondũ ndigũkũhenia, we ũreciria nĩ mekuoya ibandĩ macoke mamacokerie after by election? Wata megũciga nginya next year. Na no nyita he mũndũ ũrathire handũ are anake maroka, "Hey, hey, hey, kiongozi," arauga, "Okay, tũtanathiĩ na mbere, mũndũ wothe na ibandĩ mwena ũyũ." Anake ta aingĩ mũno marathiĩ na gũkũ matarĩ na ibandĩ. Imwe rĩ, nĩ kwendia cirendio. No ngwĩre atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ arĩa tũtahotagwo na tũtikwenderio guoya. Please, ona mwagũra rĩ, matiegũra ciothe. Nĩ twaria na anake aitũ, matiekwendia ibandĩ, no na magũra mekũgeria njĩra ciothe, magerie gwĩka ũguo, na mbĩra tũkamahota nayo. Ona ibandĩ icio magerie kũgũra ciothe itikamata. Kenjokere, tũtirenda ũndũ ta wa mbere harĩa andũ makuhanĩrĩirie ũguo, magĩcoka magĩtũgĩũka na tũhirũ bado tũngĩ hau twatũhĩngĩcire. Tũrenda tũheane gap njega. Andũ a Karau, ĩkai ũguo ĩ, menyai ĩno mbara ti mbara ya nyama na thakame, nĩ mbara ya vizazi vijazo, nĩ mbara ya community. Ĩno nĩ mbara ya community. Hena andũ tũrenda tũrĩkĩrie Karau, tũkiuma tũkorwo twamarĩkĩria wega, mbara itũ ihũthe, atĩ next year mbara 70% yakorwo ĩrĩkĩte. Nĩ tũrenda tũrĩkĩrie andũ arĩa matũrĩa matũnyariraga, arĩa matũhenirie, arĩa matwĩkire ũru, nĩ tũrenda tũmarĩkĩrie. Nĩ twagĩa na rũgano haha, mbeũ njĩthĩ ya Ol Kalou ĩkĩũrio thĩinĩ wa by elections ĩno, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma taũni ĩyo merĩtwo mathingate kũiga thayũ, na nĩ aingĩ thĩinĩ wa by election ĩno, aingĩ makauga atĩ gaka no gathurano kanini, ũrĩa ũrĩhota ĩ, is it? Nĩ tũgathiĩ gĩthurano kĩnene. Njenga tũrauga Hau atĩrĩrĩ, atĩa? Ũbata wa gĩthurano kĩa Karau rĩ, nĩ twenda tũheane gĩtĩo tene twatanakia next year. Twenda twĩke tizi njega, warm up ũrĩa gwaikara next year, nĩ ũndũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcogothwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, twenda tũrĩkanie nake tene ũrĩa tũhũrĩre gĩthũri mbere akiuga nĩ ndamũhota rĩ. Na ona endaga ona augĩte nĩ gũkosi by election rĩ, ndiĩ nĩ endaga kũmĩkosi atĩa, ndiĩ kana no endaga kũhe gĩtĩ gĩa CS kana PS rĩ, nĩguo eke atĩ rĩ. Tũrenda tuonanie haha wega atĩrĩrĩ, please, andũ aitũ, we have to show an example. No mũhaka tuonie mũtongoria wa bũrũri na gĩtĩo kĩingĩ mũno atĩ tũtirĩ na ũru, nothing personal, just business. Nĩ twakwamũkire, nĩ twarĩkanirie. Ĩyo nĩ Karau. Number two, andũ arĩa othe marauga atĩ matũranie east na west rĩ, tũmonie no mare no mare no matũhũra gĩthũri makiuga tũcemanie Karau. Professor Kindiki, tũmuonie atĩrĩrĩ, we wokire njahĩrĩra mũndũ witũ ndwarĩ wa raia, tũrĩkanie nawe, tũcoke tũheane gĩtĩo no horo wothe wa ũrĩa gũgaikara next year. Koguo nĩ ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, tafadhali, tigai kwendia ibandĩ Karau, tigai kwendia ibandĩ, ĩyo nĩ haki yanyu. Aciari, reke ndĩmũrie please, tondũ mũciari wothe rĩ, mwana ona mũkũrũ thaa ici ingĩtwo nĩ maĩ mathari, tũme batha ndakĩrĩ ho rĩ, anjĩte rĩ, ĩndi gũthiĩ nenyerete ĩndi kũmũthikĩrĩria. Aciari, please, ĩra make sure ciana cianyu o mũthenya ciarĩriei, ĩtũrũ na inyuĩ mũkĩrĩ na kahinya keho, arie ciana cianyu, andũ othe tũmarĩrie, atongoria twĩ haha ta ibindi ta ici, tũmere nĩ mere anake matige kwendia. However, gap ĩrĩa tũkahe andũ acio, gap ĩrĩa tũkahe andũ acio, Njenga, twende ĩkorwo ĩ so big, ona ũguo mageria gwĩkanga ũguo rĩ, it will not work. Waigua mũrũri ũcio nĩ karo no amuona arauga tũrĩkĩrie hau. Ningĩenda mũno tũthiĩ na mbere, no ndĩrenda tu ũnjĩre atĩ twa mwarĩkia nominations, ũrĩa ũkanominĩtwo ũmũnyite guoko mũndehere. Immediately. Tũikare na Twanyitwo nja gwĩka atĩ no nega ndĩkie hau ngiuga andũ aitũ in a nutshell, andũ matigana Uhuru wa Kenyatta na nguga ũguo in a second 20. Njenga witũ, Uhuru rĩ is a retired president na matigane nake na matige gũticwo na mũtigaticwo nĩ mĩjandara ĩno ĩrarehwo nĩ senator ũcio. Nĩ mũndũ akoragwo is a busy body, endaga tũndũ antax cia rĩrĩ cia gũtũ busy. Tũtikagwe mũtego-inĩ ũcio wa kwanja gũ keep busy nĩ senator na tũmĩjandara tũ. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Uhuru ti mũndũ wa gũticwo nĩ tũkwĩrwo atĩ anga nĩ arengerwo tũmĩcara. Ona marenga no tũkamũcokeria next year. Koguo ũcio tũndũ mũnene na wa kerĩ, ndonire president athi kĩrĩma nĩ anjĩrĩu kwĩruta mũrĩega no mũkenete ũrogi ndũcokagĩrwo. Njenga, ũrogi ũrĩa ekire akĩmenya nĩ gũtũhenia, deception na conmanship. Mbũrũgũ ũngĩigĩra cia Karumanzira, wĩkĩre mbũrũgũ toguo iti ũngĩcoka wĩkĩre afresh mbegũrũgũ ici tigũikara aciari. Koguo tige uchawi ndũcokagĩrwo. Mathabu nĩ mathirire. Tũkamũririkania kaingĩ. No rĩu ngwĩciria rĩrĩ ũguo nĩ hero kamũhenagia ũrĩa mamwĩrĩte kĩrĩma gĩothe nĩ tũkũ container. Wona rĩu marona ũrĩa gũthire na mbere, nĩkĩo ũraigua mbu ĩraugwo. Mbu ĩraugwo nginya andũ matiretĩkia. Ketũrĩkĩrie hau, ketũrĩkĩrie hau. Wacoka ũngeithĩrie Nĩngũmageithia. Mheshimiwa Rigathi. Mũno, mũno, nĩngũmũgeithia mũno, ngũmwĩra kiuma nawe. Tũtirĩgĩte kwaranĩria. O ĩ wewe nĩ ũru mũno ngũmũtigĩte kwaranĩria. Tũtirĩgĩte kwaranĩria. Kwaranĩria. Asanti sana. Nĩ wega mũno makĩria. Nĩ ngatho nyingĩ Asanti mũno. na andũ magĩkome wega. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ kahinda kau gothe. Asanteni sana. Tũkũrĩkĩria hau, nguga mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu. Mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.